Tuli hau thiini anjira nyambe njukiria ne nyumba kundu guku kwina andu aingi muno tukwenda gucokia ngatho muno no ndaheo kawira kanini muno karia gatumite tucemanie muthenya wa umuthi tore mu bishop agwetire tukiambiriria thiini wa anditaga wira na kambuni itago ya Promito ithio kure kwa Promito ni gwakira twakagira andu tukwira angikoni uri na kiea wina mugunda waku na ni turawirireirie muno kwenda gwaka handu ha kwamba kugura ng'ombe no gure kia kingi no gure mburi nigetha ciothe ugaciendia wona waciendia wone mbeca cia guka gwaka kia kiu we ukio turehere taitu iyo utwire ni urenda gwaka wona watwira ni urenda gwaka twike nawe mathabu ma nyumba yaku yuke mbeca iria guka tukwire wethe gicunje kia 30% na ithuĩ tũgũkombithia gĩcunjĩ kĩa 70 na tũgwakĩre nyũmba ĩyo rĩu we tũgũtigio gĩikara nyũmba yaku ũrĩhage o pole gakora kuri twina architect kuu agũcora nyũmba rĩu mũgaikara nake hau thĩ ũkamwĩra nyendaga nyũmba yakwa iganona nyendaga riko rĩakwa rĩiganona nyendaga kĩrĩa kĩngĩ kĩiganona na maũndũ macio mangĩ mothe gũkinyĩria ũmũthĩ mũbishofu ndagĩka ĩno tũraria nawe by ira gwiciria twina customers makiria ma 1,112 turakira currency dina tareno tondu ino ni ndiku aria turakira kundu na kundu no turi wira-ini ucio ni twanyitanire na mwanake witagwo Ngugi wa Karanja uria tumite tuke guku umuthi Ngugi wa Karanja ni mutangathi kundu kuingi ni ari tabarira yake itagwo Ngugi wa Karanja na ninjui ni mumifuataga na aria angi ta bishofu na aria angi miaka ikinyite na aria angi matahotaga gukoma muno muthenya wa Sunday ni macamanagia nake kuria ng'enda-ini cia kuria Kameme akimahe uhoro ucio ngikwenda kugweta ithuĩ ni gwaka twakaga ndikwenda gutukania ndeto haha tugicemanie nake na ni murata wakwa wa miaka mingi muno makiria andu aingi no makorwo magiciria turacemanirie na Ngugi wa Karanja atira kana twambiriria wira uyu Ngugi wa Karanja twacemanirie nake mubishop ndirakuheaga uhoro ucio ringi ati Ngugi wa Karanja twacemanirie nake makiria riu irathie miaka 15 o imagine angikorwo aigana uguo urute miaka 15 hariwe wicirie ahanaga atia aikona ni murona tatari arakinya vi twacemanirie nake na tugituika arata muno na hindi akoretwo arikiriria guthomera uhoro wigie wotangathi agioka kuruta wira kundu na ithuĩ twarutaga wira no nigetha ndengere nigetha ndikamuige muno ri thutha ucio ni tukoretwo tukiruta nake wira ari brand ambassador witu wa kuri wa Promito wa kugweta uguo ndagweta ati ithuĩ ni gwaka twakanagira na wira ucio niguo tukoretwo tukiruta tukinyitana nake tukiambiriria nginyagia gwakagira andu amwe aria muonaga one two oneta tari kore wale guthukia thank you Jack ni undu wa andu na Ngugi wa Karanja through initiative ya channel yake makiria ma andu matangihota na matangihotire kuyakira makiria ma micii 40 na kindu ni makeirwo nyumba mundu uraikaraga na ninjui ni muonete mbica icio mundu uraikaraga handu horu muno ange matiari na gwa guikara aria ange makomaga rungu rwa muti umuthi uyu mena nyumba thaka imwe ciria mothete ciakitwo through initiative ya Ngugi wa Karanja reke tumuhurero amwe ao tunyitanite muno ta kuria gwitu kiharo mwena wa Gaturi ni twakeire andu aingi muno through initiative ya Ngugi wa Karanja na rimwe tukagia uteithio kuma kundu na kundu utiganite tore mu bishop kugwetaga utiganite muingi muno na tukwenda gucokia ngatho muno Ngugi wa Karanja ni tondu wa wira ucio ngikimuria atiriri bishop aiko ni turaruta wira ucio wothe ri niki kingituma tukorwo tukiruta wira ucio wothe na twage gwakira mathi aiko ni turaruta wira ucio wothe andu acio othe twakeire kundu na kundu tugakira haha tugakira kuria kungi niki kingingire tutwike ni tugwakira mathi tuikarite haha uguo o haha Ngugi wa Karanja aikarite mena mamu wao muthi tukiuga ni tukurumirira o mutaratara ucio twikaga kwa Promito tukihingura mamu wao account ira twitaga construction account twarikia kumuhingura construction account Ngugi wa Karanja ngimwira riu mundu ona ni ukuigia kidogo
agietha 30% tukiuga ni tugwaka mamu awatariria kanyumba karia endaga na meciria make na family yake uria eigana atutariria karugendo kau gothe tukiuga ni tukwenda kumwakira nyumba ya 4 bedroom iria irugamite hare muthenya wa umuthi nyumba ya 4 bedroom kuma riria thi yombirwo haha muikarite atire ha korona nyumba ati na kioro thiini na hena ha gukoma na hena mai no ni tondu wa gitio kia mundu gwitwo Ngugi wa Karanja na kunyitana na Promito umuthi uyu mamu wao tukoretwo tukimugiria ndakahuthire nyumba ino njeru nginyagia tumihoere tondu nake amiruthiririe uguo ndaretikia ati no akorwo na nyumba yake hari arakoma hena kioro hena ha guthambia hena maundu macio mangi ategukira kanyumba karia keragwo kanja ageka atia mutike muhure ruhi na nenjoe gako ni wirorio mu bishop we angienda kwambiriria gukoma oro umuthi ni ndaiguite akiurio ni Ngugi wa Karanja ni mukumenya Ngugi wa Karanja uria akoragwo hana ni amuragia nyumba ne ni ongo fiu ni uri hotaga guikara uri wiki ndamenyaga uria aramuragia na kiuria kiugitire giracoka nda riu na ngwicia ndigigucoka riu nitwakite nyumba ino ta Promito na nyumba ino ni maita maingi manyumba tuthimaga na kindu gitagwo square meters na nituthimite nyumba na square meters in 145 square meters nyumba ino is a 4 bedroom 145 square meters na nete kuriu na ni complete na tugacoka tugakimwikira cabros na tukamwikirira gate na tundu turia tungi tunini aikorwo arendaga nigetha mucio ukorwo uri muthaka na nigetha mamu aikare wega o toria kwagirire undu umwe Ngugi wa Karanja arekire mwega muno mwanake uyu aikaraga nyumba cia goro muno tondu ya ni aria makombora manyumba ma goro ningi mbeca nyingi uiguage arariha mbeca chief athire ku uiguage chief mwanake uyu uiguage ati mbeca iria ati arariha nyumba ni ekwi mushara wa dio no ni arekire wega tondu ni araugire ni akwamba gwakira muciari atanaka icio cia keneneka atia endaga kabawe athie na mbere na kuriha mbeca cia iguru muno makiria no muciari wake ake atia ucio ti wendo munene na ni ekite wega muno tondu riu nyumba ino ni irikiririe riu nawe angiko wina muciari waku kana we ni wendaga gwaka kana wina kiea please nitukwenda gukwira utuhurire thimu kana warie na iritu ayo orona guku na kiorona guku uguo ti andu makomborirwo na kumoka ni undu wa muthenya wa umuthi acio ni architects aitu na QS na account managers aitu na interior designers aitu aria mari guku na nicho ni mumonete nio megugucorera nyumba na magwikire mathabu na meke maundu macio mangi nigetha tutigirire ati nwagia kamuciita gaka tiga kureka kia giaku gituikage no kio kiragererwo ni ciana na ng'ombe na maundu macio mangi ukirora kana gikuyu please wetekere guka kuria kwa Promito utuhurire thimu citu na nigetha tutuike akunyitanira riu ndira kurikiriria na kunengera kuhandover tondu nyumba iria ikoretwo itu maita maingi wona tuka site nyumba ikoragwo itu no kuma umuthi nyumba iria ndigukorwo itu ni tukwenda kume hand over na ni wega muno tondu umuthi nake Ngugi wa Karanja areka wega muno tondu riu nake aratwitira aira aingi aria mukite muthenya wa umuthi nigetha tutigire ni twaneana nyumba iriku nigetha tuneane nyumba iyo nigetha riu kungiyo kuma umuthi emenyeti thwi na gutingikiyo mahoya maria mahoya ha gutingikata kungiyo no ngawe gutie mundu ungi ungikora ikirite uguo na niwikire wega muno tondu guku ni gwititwo andu aingi muno bishop tuika ni uramenya ati kano ni gicigo maikarite haria Reverend Martin maikarite haria guku kuri andu metagwo muhia wa maingi mari guku na ni atangathia bata muno mari guku kuri andu angi metagwo metha ya kagoni mari guku kuri na ini mari guku ciro ndamona guku aingi muno niwikire wega ni gugia na wira nigetha tuke tuheane uguo na ni ndamenya ati nyumba yanyu ndiramenyete uguo ati nyumba yanyu nere kinyagia ma sisters a Catholic andu akanitha tondu kuringana na uria waragia kuria mitambo-ini tutie tweciririria ni undu ucio ni kwenda ku request kuhandire over nyumba iyo na hii nigetha ucoke tuonie andu acio angi a family yanyu witikire kuhandire over nigetha nawe umenengere your mom na ni kwenda ku request kindly sorry tondu andu amwe Promito matiraigua Gikuyu umuthi no gutire no horo ni mekwiyumiriria
Ni maramenya na ciĩko nĩ atĩ ndĩrenda kuga tũkwenda gũkũhandĩra over. Maybe you can just unwrap them, the keys. And you give me as just the way you had planned them. Edna Ongera. Edna Ongera is one of our account managers and part of the customer service. We have one of our architects here, Jimna, and we are so many of us. Ariamukite umuthi. Turenda gukuhandira over. You can just remove this the ribbon itself, all of it if you like it. Ore ni tondu wa guthukia ndwara icio ciaku. Ndaraigua ũrĩa ndĩrauga na no wega. Ningĩ ndwara icio nĩ mũrĩha mũcara. Thank you. Let's remove. Leo nitukwenda kukuhandira over. Account manager wake aretagwo Felista. She is a QS but she was not able to come, and I think she is well represented by this gentleman, Jimna, who is here today. But we want to hand over these keys. Nĩcia nyũmba ĩrĩa ciothe ngaruia gũtirĩ ona ĩmwe tekũneanwo ciothe ngaruia nĩcia nyũmba ĩmwe ngaruia nĩaciũĩ please hold this for me. Exactly, this was the big one. Nĩtũkwenda gũkũhandĩra cabi ici nĩ cia main nyũmba ĩrĩa harĩa maitũ ici nĩ cia kũhingũra rĩu harĩa nĩ macabi mana matatũ nĩ ũkũmenya nũ ũngĩnengera ĩmwe no ngue no nĩtũkwenda gũkũhandĩra macabi maya nĩgetha rĩu ũkahingũraga namo maya nĩ ma mũrango ũrĩa main karuheni maya namo I can even tell from the look of it maya ni macabi ma bedroom 1 ino ni bedroom 1 iria ya mugeni iria ari mwana kio iwagioka hii no akome ungienda no atukireirwo reke athie kuria kite ata aguthiaga macabi maya mahana ugo karuheni maya ni very important tondu maya ni ma bedroom yaku iria na haria thiini haria mubishopu agukuhiriria guikara maya ni macabi macio aiko he kindu wina kio kana kanyamu kuheo muthi kana riria kana ta muhothi ndaigua ni waku uthi utarire na hau niguo gugu wakarajara njira maya ni maku macabi karuheni twina ma bedroom ingi karuheni na maya mangi mothe ni macioro ici ingi ciothe ukingirwo uguo maya namo ni makurekererio uguo karuheni na tuo tu cabinet turia twaharia riko-ini na tuo tucabi tutu tuhana uguo karuheni na ithuĩ as Promito nĩ twenda ku hand over muciĩ ũcio nĩgetha ũtuĩke waku bũrĩ o ta ũrĩa ũrathimĩirwo rĩu wambĩrĩrie kũũtũmĩra kuma ũmũthĩ cawa ĩrĩa ũragiragia rĩu kũhũthĩra kuma ũmũthĩ rĩu wambĩrĩrie kũmĩhũthĩra. May God bless you. Asanteni sana. Thank you very much. And maybe we can give it to Turi ukiwa ni wamũkĩra nyũmba ĩyo na on behalf of your man. Thank you Jimmy ni tondu wa kuruta wira mwega uguo nyumba ri ni twamiamukira na ri ni twamihe my mom aikare kuu na ngiona mundu marikaraga nake kuu either wa muhiriga oro wothe ni twaririe ngugi ni twaririe ena rutha rwa gwi o ni mundu mugima na mandiko mabwitikire na mundu uria ngikorwo ena thina ni tondu ni rastiki riu wewe na rutha rwa gwika uria ungika kuria uguthi wikare kuu uguo no ngigwa ni urenda mundu ule churi atere ingemugiria ndia mundu nie ndina mundu so nitukwenda gucokia ngatho Promito ni tondu wa wira mwega na ndimacokerie ngatho ni tondu no akuhe wira ni ti hega muno na riu nitwarikia kwamukira nyumba nake maitu ni amioe aikare mutugo mwarari naguo muru to ni ngwenda kugweta haha maminyere thambagira kabahafu karagwaga na haria thutha na kuda hindi amenyire nyumba ĩrĩa ĩna maĩ mahiũ atũrĩte kuo tukamwĩra nyumba ĩyo ti theru nginya ndĩrethamba marima na igũrũ me mahiũ so rĩu kuma ũmũthĩ no ũthiĩ wĩthambĩre kuu ũtarĩ na thĩna nĩ gwaku na ũkwamũkĩre gwĩta kĩheo gitũ na mwathani akũige matukũ maingĩ. Wehero wega abatige gũcokia nĩ tũkwenda tũhe mam o ndagĩka ĩmwe tu Ngai agakumio
Amen. Kayaro so. Amen. Eni one. Nuke na ngene ta muthenya wa umuthi. Na kino kira ndina ko ndina kino kino muno. Bengwa kene sitono mukete rikaro wikiga kwa. Kaka ndina ndina wikuo. Kakena na gacokia ngatho. Tondu nenga yuhariririe thiini wa gikaro giki. Nekenete nĩ ũndũ wa gũka gĩikaro gĩkĩ ũguo mũkĩte nĩgetha mwĩkĩre ũira ũrĩa mwana ũyũ wakwa anjĩkĩire nake ũngĩ nĩgetha agĩe na ũira wa kũgakĩra mami wao. Ngai arokumio, ngoro yakwa ĩna thayũ na kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo, ndigwĩte gũthangania kana gũcoka na thutha, no ndĩnyitĩire Jesũ mũrũ wa Ngai. Ngamũraricĩria kĩgongona kĩa ngoro yakwa nĩgetha gĩtigaga kũrwo nĩ hinya. Ngai ona mamũtongo makoragwo menao Ngai amarathimage, akarathimaga wĩra wa moko mao, ona karathima nyarĩrĩ ciao. Ngai arokumio, Ngai arogocwo, ona mwana hinyarĩtwo gũtigwaga gĩa kũrĩa nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ mwĩrĩ. Ngai arokumio, Ngai arogocwo, tiga ndĩnyitĩire Jesũ mũrũ wa Ngai ingĩrĩ kũhoteka. Ngai arokumio, tigwo ĩna thayũ na Ngai aromũrathima. Mũrĩa imaitũrege. Karanja tanaria no igwa maitu ngwararuta wĩra na wendu na wĩra ũngĩtũhe haha. Aya. Gĩkĩo ũndũ ũmwe Maimi arangĩririe mũthenya wa ira tũgĩka interview haha nĩ aranjĩrire ũndũ wa goro mũno. Aranjĩra nĩ wandĩa mũno tondũ warehe igongona ta rĩrĩ ndĩ muoyo. Aracoka arathinĩkĩra kiugo aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ ndambia kũgĩa na idea atĩ ingĩkua mathiko makwa mangĩhana atĩa. Ageria kuona ũrĩa hema ici cikarĩte gũkũ araiga kaba ũguo wareka ndĩcione ndĩ muoyo handũ hacirehe gũkũ ithandũkũ-inĩ. So thank you so much. Rĩu gĩkene otoguo mũraiga rĩu maũndũ maku nĩ mega ona ũngĩgĩthiĩ mangĩkorwo makĩhana ũguo. Na mũndũ agĩthiaga ihinda rĩake irieka atĩa angarĩ nĩ ngũkiuga. Thank you so much. Aya, thank you. Twambe tuikare thĩ hanini tuhe Bishop nafasi atuĩre